Nĩ mweri 26 mweri wa mugwanja mwaka wa 2017 thikũ 12 nĩcio tũtigĩtie nginya tũthiĩ gĩthurano-inĩ na turauga nĩ gĩthurano twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩgĩa thayũ. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga, nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, ceceni ya Inooro TV. Haha nĩho tũmũrĩkaga marĩa maraire, marĩa mekuo na marĩa megũka, na o ta ũrĩa tugaga njamba ya wĩra tũkaruta mũigua na mahira kama na thakame nĩ kwega mũno. Kaumire huko thazigana ndacereirwo hanini nyumire ngamũgwanja ndagĩkinya ndagĩkĩra tũmaĩ maitho ndegura mbico ndenyua gathuti niyo ha karibu maira mũndũ akarĩrwo kwĩragwo kũruta nguo nĩ gwĩthamba. Na wa mbere nĩ wageithio nĩ mũthuri mũrata witũ mũno tũroragĩra Kĩmũrĩ etagwo Stephen M. Njoroge. Stephen M. Njoroge rĩ akoragwo arũgamĩrĩire nyamũ etagwo Semestia ni Center for Mathematics, Science and Technology in Africa. Mathematics, horo na science na chemistry. Na makoragwo magĩteithĩrĩria institution ĩno yao ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Karen. Wĩra wayo ni kũharĩria arutani horo wa innovation, gũtũmĩra technology harĩ kũrutana na kuhudhia githomo. Iwa ikigwa riu nukiona goni andu acio muno na kwa hengeri ciaku koretwo njicigite thiko nyingi. Soso itete go soso wa muthemba akwendete ma athire gutwara andu tacio ngaigua athire gutwara kuria gwa Keren Hill ati uthie tutu wigue tukunyo kou no nyoni na ki kundu guthaka muno nigutwa na kandugira gathere kanjwa kamukimo arugaga hau kakiria gato marutu kamukimo arugaga hau ka muno kimona marigo meru ndogiuma ko netuthie na mbere karo arauga karo ari gukuno nginyagia tugaikara wega. Umuthi twenda kwaria uhoro wa mbeũ njĩthĩ na to mbeũ njĩthĩ ya aria maragia ũthiomi rũrũ nĩ mbeũ njĩthĩ gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte na makĩria mũno mwena wa tarĩu ũrĩa tuta akiumĩte na mwena ũrĩa tũrĩ rĩu twenda kũmenya gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 18 na 25 wa mbere nĩ arĩa maraikirie kura rita rĩa mbere kana mũndũ anathurana rĩmwe kerĩ nĩ ũrakora atĩ matirĩ na ũrimũ wa ũkabira mwanyita nĩ ũkora ona arĩa marauhana atĩ nĩ ndũrĩrĩ itiganĩte wakora mũirĩtu Mũgĩkũyũ na Mũjaruo na Mũikamba rĩu ũgakora maũndũ mamwe ta macio. Ũndũ ũngĩ ningĩ atĩ rĩngĩ ona matirerorera Kĩmũrĩ rĩngĩ mararora kũndũ kũngĩ kana akorwo nĩ mekũrora Kĩmũrĩ thĩinĩ wa YouTube kana maũndũ mamwe ta macio marĩ thĩinĩ wa Facebook na kũratuĩka nĩ youth kĩndũ mirioni 4 nginya 5 acio matigoka mũgi ta wa ndumu acha acio marĩ maũndũ-inĩ mangĩ mao methe yao o ene no nĩ excited to matiramenya kana mũndũ athiaga gũthurana agatonya mũnanda akarigwo akinya harĩa rĩ mũndũ acoka akanjia gwĩka atĩ thiaga atĩa. Nacio nĩo rĩu urona nginya president akĩmarĩria kũhĩtũkĩra njĩra ya Facebook nĩo yũra kĩoraga nake mũtongoria wa mũng'ethanĩro agĩthiĩ nake kwaria kũrĩa Catholic nake rĩu akĩmarĩria nĩ ngĩona matiroe ũgakoraga atĩ kwĩna mbeũ ĩyo njĩthĩ atĩ ndiramenya kana candidate nĩ president na kana nĩ Raila Odinga matiũĩ nginya even candidate nĩ arĩkũ tondũ o marĩ thĩinĩ wa mĩago yao ya trending na maũndũ thĩinĩ wa nĩ andũ wa Twitter nĩ andũ wa kĩndũ gĩtĩtwo Instagram nĩ wa Facebook. Koguo nĩ andũ tũrarehe ũrĩa tũtindaga tũkĩaria ũhoro wa the fourth industrial revolution. Ndũcio hau nĩho rĩu future ya bũrũri ũyũ. Mũndũ ũtenda kũmenya kana nĩ Mũgĩkũyũ kana nĩ Mũjaruo kana nĩ Mũmaathai ndarĩ no ũhoro. Aingĩ ao na matirahota kwaria nginya ruga ciao wenye nĩmĩ cia ici ciao ona aciari ao matakĩmarutaga. Nĩ andũ arĩa atatũ twaragia ũhoro wa Wanjikũ Shiko na rĩu Shicks. Ũmũthĩ tũkwarĩria ũhoro wa Shicks. Twina umuthi nĩ gũke mũno twina Johana Kimani na gũkirora ũguo Johana Kimani ndũkagĩa na thĩna twĩre igũrũ wa mĩaka ĩyo tũraria ũhoro wayo no twĩre nĩ atĩa wĩkaga na kana wĩ mũthomu na kana nĩ ũgagĩikia kura na ndũgagĩtinde ũkiuga no ũgagĩikĩria no kĩgeithie erori ya Kĩmũrĩ no twĩre nĩ atĩa wĩkaga na ndĩrĩruira nĩ tũtiramageithia ũrĩa kwagĩrĩire oirwo kũmũria nĩ mũrĩithi no digua no eti mũrĩithi
itimo kuri no geire mo kuri no uri onge kana nginya ta ini nenge disi yare basically ge kuri no ine ciare no igwa ciare no riu mai ko andu ni wetiketie Jesu na niĩ ngĩmwĩtĩkĩtie no tukira ni no togira na mwathani agocwo ona eni ukuga ameni tondu Jesu ucio aragocithi nawe no wendere katia na goci no korwo wa ng'ondu ciake kana wa mbũri ciake wa ng'ondu ciake okay karibu asante sana ndio wetagwo nete wekaga muthomu na maundu maria mangi ugikaga ndegeithie roreria kimuri Kenya yothe withe kairuci ni ruo muthi hamare twajitagwo Johana Mwangi na mbeginyerie ngeithi kuka ekuri itura riria njiarĩirwo Gatura itura ria Kiganjo na ikari itura riu wothe ndimageithie na ngeithia aciari akwa na my sisters na brother mekuria Juja Farm kuu ni kunyumite na ngeithie mutungati wakwa etagwo Manase Njoroge koragwo Kayore ni mutungatiri hete gitio muno na tuma tukona muiretu ngetagwo Jane Mwangi mwenake haha hindi ingi no waiko tekuigua wega no ndakinje ndiginye ngeithi cianyu sangi mugeithie ngeithia kuinwo the handu makiruma njoke riu ngimwire mukiorere kirumuri na muigwe mwe Karumbu wambe etagwo Johana Otogu Ndaiga ndi muthomu ngagithie university university ndathomeire Kisii University ngeka kothi ya Bachelor of Science in Computer Science ndarĩkirie mwaka wa 2014 hahoro wigie wira ndi software developer ni niĩ thondekete software ihũthĩragwo mũno makanitha-inĩ maitũ ihũthĩragwo ndĩnayo haha thimũ-inĩ ni software ni cia nyĩmbo nyĩmbo thake hanini hau no yona nĩyo no rume rĩu hau nĩguo maiko igwe no rume software no itagwo nyĩmbo cia Roho Mutheru na nĩ cia gĩkũrinũ na nĩcio cinagwo makanitha-inĩ maingĩ ũngĩthiĩ ũkore makanitha-inĩ maingĩ mainaga nyĩmbo ici Sunday service kanitha ma PCA CK nyĩmbo cia kũinĩra Ngai nyĩmbo icio ciothe software ĩyo nĩ niĩ thondekete na rĩu nginya ina nyĩmbo icio ngenda gũcithikĩrĩria okorwo ndũĩ rwĩmbo fulani no stream rĩu haha rĩu haha no stream tekera hanini tũigue no kũhingũrĩra rwĩmbo no kũhingũra wahingũra karodi interface ihana ũguo ndĩna button ya stop na hena rwĩmbo rĩu na hena rwĩmbo rĩu wahihinya haha play no rwĩmbo rũgũthaka tekera kabori hanini tũigue rĩu ĩna arũmĩrĩri igana rĩu iso is an application rĩu ĩno nĩ application application ĩno tuge ĩna arũmĩrĩri kuma 50 koguo nĩ kũheaga mũkerenyo mũico wa mweri mwisho wa mweri ndiaga kuhe kindu tondu riu teknology ĩrĩa ĩkuo thikũ ici nĩ maũndũ ma online na kũu nĩ kuo mbia cia raithi tuge ciumaga koguo haha no ũrahanda online rĩu to mũhaka ũthiĩ wĩra tona niĩ ndirĩ njega kwandĩka ũrĩ nĩ mũndũ wĩra wa mũico ndandĩkĩtwo 2015 no andĩkĩtwo 2014 ndandĩkĩtwo 2014 na ndiandĩkirwo mĩeri 3 na rĩu harĩ wĩna mũkerenyo wa mũico wa mweri rĩu ngiuma wĩra ngĩanji gũtura software ici ciakwa mostly yanaga mbia through advertisements advertisement ona YouTube arĩa me YouTube channels monaga mbia kũringana na kĩ na adverts iria ciũkaga hau ũguo kũringana na user ningĩte wĩ pilot njenga nĩ athikĩrĩirie mũno nĩ atĩ ũrenda kuga atũrĩthũrithia wa ndege kana ũrarĩkia rĩ ndarĩ na interest mũno ya kumenya gũtwarithia ndege no rĩu background ya nyumĩte gĩkorwo rĩngĩ ndĩngĩhota kũni support kũigana tondũ nĩ kothi goro mũno kuma milioni 6 rĩu ndauma university ngĩgĩka wĩra ngĩkĩanji software ici kuma hau ngĩcoka ngĩgĩsupportwo mũno nĩ my grandfather cio ndau getagwo Johana Mwangi kũrĩa mwena wa Kiganjo agĩsupport mũno rĩu ngĩhota kũingĩra aviation school na ngĩka kothi ya mbere ĩtagwo private pilot license PPL ngĩcoka ngĩka commercial pilot license CPL na nĩyo ndĩrarĩkirie wĩna mathaa maigana ndĩ na mathaa magana merĩ koguo no ũmbũre nyamũ rĩu no nyũmbũre ndege rĩu kĩandigĩtie nĩ nyamũ ĩtagwo multi-engine na instrument rating ya kuga atĩ rĩu no ũtwarithie ndege ya makĩria ma injini ĩmwe mostly ndege cia gũkua passengers rĩu injini ikoragwo na gũkũ mũting'oe
isko mounted mwena-inĩ wa ndege rĩu mostly ndege cia passenger nĩ cia engine igĩrĩ koguo tarĩkĩtie kothi ya multi engine no hinya wone wĩra kambuni-inĩ nene ĩyo nĩyo ndigĩte no nĩ kothi nini ya mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩ rĩu mbia ciakĩoneka no gũcoka ngĩkĩrĩkia koguo korwo mũkũri wa mbere ũkorwo wĩ pilot ngai akinyanĩria nĩguo ngĩkwĩra atĩrĩrĩ warĩkia convert kuma kwĩ fixed wĩingĩre kĩchopa mbeca irĩ nĩkuo mbeca irĩ no nĩtũrĩarĩrĩria ũhoro ũcio na yanjĩra ateithie ngathome ndege na nĩ wega by the way nĩ expenditure nje nĩ nyamũ njega mũno ya kũhĩtũkio na mathaa no ĩke for fun ũketũmbũra indo ici no no ĩkĩigua mbeũ njĩthĩ no mũrerorera ĩyo nĩ application ĩkũnyonagia ndakaga 10,000 kana 20,000 o mũico wa mweri ĩyo nĩ application ĩmwe na rĩu nĩ application nyingi okay Gĩtũngũ Mere karibu sana we ndukire mugeni guku igeroreria Kĩmũrĩ Inooro TV ndamugeithia roreria Kĩmũrĩ na muno ndageithia andu itume haria Kĩrigiti na maitu muno umuthi tugucirera horo wa ayuthi na siasa na muno kwina rika rirathura na rita ria mbere na ndirarutithania nario wira tariu ndutawira muno kuria Mzalendo na wira wako koragwo wa guthuthuria bunge wira riraruta na kumenya o mubunge kiriekaga bunge riria aingira bunge na hena project itu nayo thaici kuma mweri urahitukire nginya ria githurano gigeko twarutithania wira na andu ethĩ aria mararuthurana rita ria mbere na he maundu maingi muno turona mataramenya na he maundu maingi muno meranĩirwo nĩ ateti no maundu maya meranĩirwo nĩ ateti nimo maria andu ethĩ marenda koguo wĩra ũcio nĩ tũkũruta no mũthĩ Kĩmũrĩ nĩ ngũhope nĩ tũkwaria na andu ethĩ na tuma enlighten na he riboti mũkorwo mũkĩrelease wiki ĩno kana wiki ĩno ĩngĩgũka either Friday kana Monday ni go release report ya uria andu ethe aria mathurirwo in 2013 mekete bunge kana marutĩire andu ethe wira niki marekete motion iria mahitukitie mawatho maria mahitukitie na kana ni mararingana na wendo wa andu ethe young parliamentarian kwa ndo maruga ate mara ya pizza na thuiti cia mumujo ndaruta report iyo ni ukomaka muno wone kuri andu matari marugama bunge kwaria na tondũ ethe ni andu ethĩ okay no ukaba to advance na twina maiko tukorwo twina ha ndio gĩoka tukimenye twina Tuta Richard ithimnade ale mabe ya roria Kĩmũrĩ Inooro TV ngũkĩamba gũkĩgeithia eroreri othe a Kĩmũrĩ kũrĩa guothe marĩ na mũno no akĩmenya niĩ ndikĩriganagĩrwo nĩ kũgeithia andũ a gwitũ kũrĩa kĩrĩma kĩa ihoro na ningĩ nĩ tũragĩũkĩrĩirwo nĩ thĩna ũrĩa ngwĩraga wa mbogo na nũgũ ona thaa ici ti nũgũ nĩ mbogo nginya kwĩrĩu andũ amwe manjũragie kana magĩcirie nyama no turakĩra KWS gĩgĩũke na ihenya tondũ rĩu andũ nginya matirahota kumĩra mĩciĩ nĩ ũndũ wa thĩna ũcio wa mbogo itigĩtwarwo kũrĩa kĩeni wone ũrĩa andũ marĩrĩaga wega witũ andũ a Rongono ti tũrĩ ethĩki mũno na tũrĩ arũmĩrĩri a watho we don't use kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ the law of the jungle ithuĩ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ watho na nĩ kĩrona nĩ tũroria KWS magĩũke magĩtwĩtĩke mbu yes okay Michael mũthenya ũmũthĩ tũrenda kwarĩrĩria ũhoro ũndũ wa mbeũ njĩthĩ na gĩthurano na mũno makĩria arĩa megũkorwo rĩrĩ nĩ rita rĩao rĩa mbere rĩa gũkorwo magĩthurana aingĩ ao matiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere aingĩ ao mena ka excitement keho karoka atĩ rĩu nĩ ngũthurana na nĩ ngũkorwo ndĩ wa mbere rĩu mũciĩ ndĩna kairĩtu ka my brother gĩtwo Wambui nĩ rita rĩakwa rĩa mbere na nĩ kuona mũkĩaria no kũthikĩrĩrio kaigua nĩ mũndũ ũmwe wĩ excited mũno atĩ nĩ gũkorwo agĩthiĩ harĩ iretha-inĩ gũkorwo atĩ onake woni wake mũgambo wake nĩ waiguĩka na kũrĩo yake he ũthuthuria tũrekĩte twĩta Inooro TV na tũgathiĩ na tũkaranĩria na andũ erĩ atatũ kũrĩa matũra-inĩ yuthi reke tũigue ũrĩa maraugire kũringana na register ithurano kũratuĩka kũrĩ na andũ hakuhĩ milioni 4 arĩa matarĩ maikia kura rĩngĩ aingĩ marĩ gatagatĩ ka mĩaka 18 na mĩaka 22 arĩa moete kura gatagatĩ ka mwaka wa 2014 na 2017 voter education ndikoretwo ikionekana muno
kurigana na uria twegiririre Ziktiota. Riu kamiti ya ithurano ni yambikite guthomithia arugamiriri a ceceni cia guikia kura niguo makonia andu uria magaikia matagute kura. Murugamiriri wa uikia wa kura mwena wa Kikuyu aratariria ati mundu aingira ceceni-ini ni agakora karani uria ukamuonia makinya ma kurumirira. Karani ka mbere gagakuhema presidential ya president na ria member of National Assembly, gakeri gakuheria senator na ria woman rep, nako kau kangi gakuhe ria governor. Bildad Macharia agakorwo agikia kura ria mbere. We arauga ari na kadi ya guikia na ni akaumira no hari bata agithomithio. Sijui nini nitaenda kufanya juu me as long as niko na voters card na niko na expect kupata angalau tupe hiyo education ya kutupea hizo hint kitu yenye utaenda kufanya, but hakuna mtu ameshow up kutuambia. Githurano gigakorwo na maratathi matandatu maria ni riria ria gucagura president, ria guthura governor, senator, mubunge mutumia, mubunge na MCA. No mothe matigakorwo na karani umwe. Acoke athie kanyumba karia twetaga buthi ya kumakira, uthie wikire tiki yaku kana wikire X hari mundu uria urathura, ucoke ukunje maratathi maku mothe matandatu wajie kumekira ithanduku-ini. Undu uria ungi maratariria ni uria kura ingithuka ingikirwo ruri maita meri, na ningi haria wagiriire guikia kura kuringana na giti kiria urathurana. Ungithukia iratathi ria mbere ria guikia kura riria ugakorwo hetwo hari maratathi maya matandatu, no ucoke hari karani karia gagukuhete ukere nduna maki wega uheo iratathi ria keri. Ungithukia ria keri no ucoke uheo ria gatatu, na ria gatatu nirio ria muico. Kuri na aikia akura milioni 19 na gikundi giki kia mbeu njithi kiri na kura hakuhi milioni 4, kuonania kiri na uhoti munene wa mwerekera wa githurano angikorwo ni magukorwo na umenyo wa uria kura cikagio. Kogo nitũigua ati ni mbeu njithi ni andu milioni 4, aingi ao aria ni rita riao ria mbere gukorwo magithie haria ithanduku-ini gugikiuga kuona mawoni maitu ni maya no nowe tukwenda. Ndio horo munene muno eho twaraga nginya na manifesto eno tukiona woro wige maina no horo wa technology uria githomo gia 21st century na no igwe twari horo wa fourth industrial revolution. Na rumuthuri ti Johana Kimanire niki gigatuma tadu urathura na rege iki ni githurano kia mbere kugure ni rita kura mbere wena kura ndena kura kuria Juja Farm primary ko gathura nigo na ndio ni beturetie MCA ni ureko nigo pino nigo governor center ni direct weri heno tiganu na fafa guo kana guka guo ucio wa gweta weri ugathi ugokorwo githie mweri 8 ri wabere ni ukaroka tene ni ukara line ni ugacererwo kana niki gako gigutongoria guthie guikia kura. No uraigua ati ari rita ria kuria mbere ukorwo ati riri ni rita ria kuria mbere guthurana uraigua ati wambe njuge ukona opportunity ya guthurana ni kindu gia bata muno kiria yuthi ingi matako mamenyete kana mo itemire ria we kura yake hinya uria inaguo ina hinya wa guthura mutongoria mwega kana mutongoria muru. Na wa mbere njuge ni hakwa ngirona mutongoria ya guthura no makatore mutongoria uria wina wa mbere akoni etigirite Ngai tondu ona kirikanio ni kiugaga ati Ngai angienda kuherithia bururi amahe ya mutongoria tari mwega, na huo bururi ucio ni weka atia ni gutangika muno. Kogo ni utuiritie andu acio ugathura kana metigirite wa mbere oreka mundu ucio ni etigirite na gwaku ni Kiambu ni ndi Kiambu kuria Juja constituency Karimoni ward mwana wa Juja Farm. Wakeri umenyeka na mundu ucio rathura ri ena uigiririki integrity oko mundu Kiambu no turathi etigirite Ngai niguo integrity niguo nituthie mundu ucio kana ena integrity uigiririki ni uigiririki
kindu gya gatatu kindu gya bata muno ri na nengo ki break maita ta matatu ri njugi atiriri mundu ucio rathura ri no maka kona kiroto kia urie gwikira andu aku akona kiroto kiu acokia mwiri atiriri ena mubango riku nigetha kiroto kiu giki atia ikinyanire abreki kiroto kiu giaku amutariri wega ni ndenda kumurehera mai no ngumurehera mai mau atia kuma hau acoke uge atiriri ngeka makinya maya na maya na maya actions nigetha dream yake iki atia ikinyanire no makoreka mundu ucio ni god fearing kanena integrity na goal ya achieve kanena dream ena plan na actions kani mundu ina maundu macio mothe norikitie kumenya candidate ciaku haria kana uramathuthuria wa mbere tanu horo wa gutigira ngai ti horo wa itheru tondu riu ungiora politically andu aingi horo wa gwitigira ngai makomara marihaniriri muno naguo na ngwiciria ni hindi ithuĩ kana ugaitieria hari uri ukuhiririe ngai no mwaka urore kiria he nyamu mundu ethaga egithimi scale 1 to 10 ugakirora mundu uyu scale yake kana A1 A2 A3 kana A10 no hinya ukiona politician ni ugikirite ithatha atiriri itugomera ikoro wene ukoretwo ukinyabara abunge aria youth amwe maiko kwina mundu umwe twira go senate araturire mutaro na njohi miaka irathira ena ingira gatu uguo aria ngena wate na mathie bunge maita maingi ona mari andu eri mokaga na platform ya withi no makambiriria kugena meciria mandu aria kuru na kuhanio ni maundu makwenda gukira gikiro kiria kingi mategutithana na no horo wa yangi anini hihi acio kuria bunge ni kuri undu uronire itondu ni jona koro ndugukiga na report review ati ungiguciriria andu aya eri guthie guthurana makienda hihi kuhe meke andu eri tao na kana magatuika tacio mari iteine Kenya bejuge wande mundu mwithi no ndina miaka 26 kogo na ngorera rita ria keri rita riri kugorera ria keri no bururi uyu ni uri thina omwe munene muno wati gutikoragwo na githomo gia guthomithania na wona andu ethi haria makiuga atiriri ni magathurana no matiwe kindu doe athie guthura mubunge si man kedu thina ucio koragwo iho muno tondu people live in ignorance ndaramenya atiriri mutongoria uyu ndamuthura ri what do I expect from him nike jagirirwo gweterera anjikire koguo andu ethi hena thina ucio umwe matiwe mathura mubunge agirirwo gwika atia MCA agirirwo gwika atia governor agirirwo gwika atia president agirirwo gwika atia koguo matiwe na katiba iria twahitukirie 2010 ri ni yaheire ayuth ciraniro nyingi muno ungithoma article 55 dedicated kwe youth ikauga o mu youth ni agirirwo akaheo wira o mu youth ni agirirwo akarorwo to be protected o mu youth ni agirirwo akaheo kanya ga kunyita itemi kiria wathani-ini koguo ina ciraniro nyingi muno na bado ungiora article 97 na article 98 ni yugite atiriri ni hageirwo o youth manominate National Assembly na Senate na ni kuri a youth manominate National Assembly na Senate the Kenya Bethie Senate he youth manominate eri represent youth and their issues he youth yari he maundu he youth marutite wira mwega na he youth matarutite wira ona hanini no percentage iria nene ri ni aria matarutite wira ugakorwo ngina kwi mu youth waingirire bunge 2013 ni mundu wina hinya mwingi muno wake mwiri na ngina hinya wa meciria no kahinda kau gothe ka miaka hakuhi 5 ndari arugama kwaria akauga ngina undu munini na kwina mathina maingi muno ma ayuthi na kuri aria mekite wega tari kwe mubunge omwe na ararugama seneta na iro fidira kimwikira campaign ni arutire watho wa kuga atiriri ayuthi othe marikia university ri makatuika registered ukauga ni ndarikia kothi ino na ndire na wira ungioneka ri ni he authority arathondekire koguo no gukorwo thina tu ni ati ti wa ku identify andu aria matari na mawira kwina thina ungi mwingi no ni ekire attempt ya kugeria gusolve thina ucio wa kiria wa youth kwaga mawira bado ugakorwo atiriri andu aya mathuritwo magathi bunge ri
matiramenya mathina maria ma yuthi tondu kwi uthuthuria wikitwo ukauga ni kuri ayuthi othe bururi wa Kenya ri he maundu maria makoragwo me mathina mao tari gakorwo githomo kiega ni thina wa yuthi across the country kwaga wira ni thina across the country crime igakorwo ni thina wa yuthi across the country tari bururi uyu ri ukoragwo na militia nyingi muno ikundi cia ayuthi cia gwika mawaganu no ayuthi amarutara mawaganu niki ni gukorwo me idol maita maingi matire na undu wa gwika tari uri ungithie Nairobi mwena wa Islands Kayole Dandora thiku ici kwina ayuthi aingi muno meingiritie waganu-ini na o muthenya gutiaga muyuthi uroragwo ni borithi gugatwika uhoro ucio ni wa kawaida no ri ungithie bunge ni ukuona andu aya mathurirwo ri kana makinominatwo makarepresent yuthi bunge ri matiaragiririo uhoro uyu halonge Senate aturaga anyitagwo ni ndugugio mutumia moe karwa nginya na borithi mangiriri karuto wigi agathia karara thero roke tuta yes na tuta ni ndenda ukuria atiriri mwana kau ni ari uhoro wa ati uthie urore mutongoria uria witigirite Ngai yes nyani muno by the way aria njui na wina uigirereki ucarie uria wina uigirereki ucoke uthie ucarie uria ungi wina ki wina mubango mukinyanire wina kioneki wina kiondo na mundu no ugi atiriri augo uguo tondu no wa githomo yuria uroka kagurirwo ndugugio rucini akerwo no kahe kura wa mbere maikono nginyagia twabe tumenye atiriri he mundu wari kuo miaka hakui 500 mahituku na etagwo Niccolo Machiavelli Niccolo Machiavelli ni andikire ibuku riega muno ritagwo The Prince na ni aheanire nyamu twetaga na githungu principles ithano cia nigetha mundu ukihota gutuika mutongoria na principle imwe aigire atiriri ono utari mu Kristo witue we mu Christian honoka ono utari muhonoku ungekenda guthurwo witue muhonoki tondu gutiri kindu andu mendete ta gukirwo ngania ni muhonoku ono kimaiyaga ono ngithio kinutaga johi no gwakinya Sunday wendo we wina Biblia haria mbere ukinira andu nyimbo cia kigoco no ka make sure ginya thimo yaku ri ena software eno ya Biblia ni meguthura ati we no thomaga thara gukira we ui ni meguthura tondu andu ni mehokete muno mundu wothe uraiga ni muhonoku na ni mwendi Ngai na ni mwitigiri Ngai koguo angikorwo nduri mwitigiri Ngai na nduri mwendi Ngai ri witue tu koguo politicians ri ni moi andu ni mendaga kwirwo ati mheshimiwa witu ni mwitigiri Ngai mheshimiwa witu ni muhoi koguo ni kiona metuaga uguo no ngicokia kiuria wa mbere 2000 nidagire kamweke hindio nidatongoragia yuthi diocese ya Naikuru ndigea kamweke ni gutumwo ni kanitha ngamiti Baba Mutheru Rome kwa wanagairia pope ya twakinya kuri hindio ni gwakoragwo na twetaga Catholic International Youth Day na twakinya ari simu ya mwaka ucio yaigaga atiriri we are the salt of the world ati ithuĩ ta yuthire nĩ ithuĩ cumbĩ wa thĩ nĩ waiga atĩrĩrĩ kahinda-inĩ gaka rĩ kwĩna yuthi milioni 4 nĩ kuga atĩrĩrĩ o bũrũri-inĩ wothe rĩ yuthi nĩo aingĩ ona ũngĩthiĩ kamĩtĩ arĩa ũgũkora nĩ aingĩ kũu no yuthi kana mohetwo marĩ thĩ mohetwo nĩ yuthi no riri thina ukagira atiriri yuthi aya ri ni cumbi no metikire gutuika cumbi wa siasa thiini wa bururi uyu kana ni cumbi wagite mucamo thiini wa githurano-ini taru ngirora ndiritu toni ni njugaga ati ungikoria mundu kuria ainite akwire ndoi mundu ucio ndukana murie kuria arathi tukioya wiyathi wa bururi uyu ungirora aria maikirie bururi uyu njira njega fiu 60% mari yuthi ungirora ginya Mwai Kibaki hindi iyo ari yuthi Tom Mboya ari yuthi
Gigi Kariuki are yuzi, a Matifa mari yuzi, a Meshuke mari yuzi. All of them. Ogarashi all the dagweta. Gutire mundu wahitukitie miaka 35. Ginya ni kwiragwo ni gwakinyire na ni nguga ni gwakinyire hindi Gigi ni a disagree akiregana na president hindi yo Kenyatta. Akira Kenyatta police no urenda kureheri. Izwe ni izwe tugutura bururi uyu miaka mingi. Koguo ona we ni ugakua na tuhande mbirira yaku marigo na marigo mau turie. Na nowe me kabinetini tondu ni monaga police ria thirikari iroka irenda guka nayo ti police ya gukenereria andu ethi. Na ungirora kaida-ini gaka umuthi uyu izwe andu ethi na ni nguga ta uria uyu to ni pilot na Michael Ha ni pilot ni twatigiriire bururi uyu kindu twitaga in aviation autopilot ini. We see no evil, we hear no evil. Tukemeikia free tutimakaga no urathurwo arathurwo atia na ni aria wega aiga atiriri muthuri ni aria wega aiga tugwamere ni aiga ati he andu mathurirwo na strength ya gutuika ati ni andu ethi. No nginyagia tuyuria atiriri no korwo wi mundu mwithi mwiri no korwo wi mukuru hakiri. Tondu ni tigo mheshimiwa Joy wetagwo Sakaja wanageria akahitukia mawatho maigana meri. Wa mbere wakuga atiriri tenda ciothe 30% iheo yuthi. Wa keriri ni kuga atiriri riu mwana ciarikia thukuru ri no nginyagia iheo ki iheo wira ni thirikari ikorwo twina Sakaja 300 thiini wa bunge yo utigo kiringana magithuragwo na njira iriku hihi no aigwa mathuragwo riu kiria mekaga ri ni maramenya yuthi ni waingi wakinya githurano-ini ri akehitha ni muyuthi nginya thikũ ici nginya athuri marake hakanjuire kiria ikahurwo ndai na agacoka ugakoragia ni gukora muthuri agetha kura nginya mubuto ni agwithitie agacanga miwani agakinya haha nigetha eke atia na tondu andu ni marenda kuigua mundu ni muyuthi koguo riu andu othe riu mathiite makehitha uyuthi-ini tondu tutigukurekereria muno teke Michael tumuria atiriri Agikuyu na Jaruo manarituhanira muno na ni waragia nime icio ciari ukaria ke Jaruo no karia Gikuyu yuthi Mugikuyu ri ni privilege digukira mu Jaruo ukirora utai na basi cia Longonot ukiririkana nginya cia kuria maitu gwa kiumete ni dirikanaga tu university ugiathire rumu na muyuthi Mugikuyu na muyuthi Mujaruo muyuthi Mugikuyu ri nginya ni etikagira kuhurira muyuthi Mujaruo guo niki nigetha ariho okay na ungionira university muiritu kana arume ona mundurume ona ungikona riria university yahingwo wone mbica iria ihuragwo ni ukota kurora mbica iyo wone uyu ri ni Mujaruo no ni Mugikuyu muno university cia hingo riria kwagea mugomo ni ukorora ni ukuite cassette nene radio cassette nene ni ukona ucio ri ni mumera no ni ukorora uyu kuite gathanduku kanini ucio ni ukumenya ni Mugikuyu he uria andu mareretwo na andu marerwo uguo ri ni metikagia ati guikara uguo ri niguo wega Mujaruo etikite wathi university he mawira wagirwo kuruta na he mari utagirwo kuruta Mujaruo gukinya university etikitie we ndagirwo guthi mugunda ndagirwo gukama he mawira atagiruta no mwanake Mugikuyu na agikinya university ri ukumukora na ku gicagi-ini wage gwitikia kana ni mundu thiite university tondu wa mawira maria gukorwo agika eno ediritu ni twetikitie ke Jaruo ati bina mutumia wa mwalimu ndagirwo guthi mugunda na ungikorwo mugunda na ni uguthekererwo na ndio kuga na Kijaruo ni kuga ate sija kunjo kithindano okumwenda lot ndagithi gutua matharu mugunda koguo ni uria andu mareretwo na nikio urona ati
anake agikuyu one meru kwiyandika taruto ugu mwana kyo aiga no ithuĩ mwena witũ twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ ũtangĩandĩkwo ndũrĩ wĩra tũtiĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ no na nĩkĩo ũrona hena taru ũngĩrora arĩa aingĩ maikaraga slums-inĩ gũkũ Nairobi nĩ ũkũrora kũrĩa maimĩte tondũ o metĩkĩtie atĩrĩrĩ ti kuuga atĩ gwitũ gũtirĩ na mĩgũnda ti kuuga atĩ Gĩthumo gũtirĩ na rũĩ ti kuuga atĩ gũtirĩ na bara ti kuuga atĩ gũtirĩ na thitima no andũ matiĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ no matransform mĩgũnda ĩyo ĩmaingĩrĩrie mbia rĩu metĩkĩrie no maimire kũrĩa gĩcagi moke Nairobi gwetha wĩra na wĩra ũrĩa aroka kũruta gũkũ rĩ nĩ wĩra wa gũkama haya atĩrĩrĩ maiko no aigua ũhoro ũcio koguo NASA marerera yuthi atĩa na Jubilee ukiona maramerera atĩa no uge maramera atĩa tondu yuthi no yoka kuina ndaci hena rĩmbo turonaga na maiko haha ukona andũ arĩa maraina rĩu tarĩu mwena ũyũ ũngĩ ta mwena wa Kikuyu nĩ rũmbo rwetwo Uhuru 5-10 kwanyu na kurerwo atĩa Tibim wona ndumo ĩrĩa ĩraringithio Tibim ukona no akũria andũ marĩte thamaki woka no nĩ ukĩra wa Gĩkũyũ no mainaga kugu omwena umenye youth is not a permanent situation kugu tikaria ati ugiuga atiriri taru ngora taru kanitha ũrĩa witũ ithuĩ wa Catholic nĩ tũrĩ kĩũngano kĩa youth nĩ tũrĩ twĩtagwo CMA na nĩ kũrĩ CWA CMA na CWA mũndũ no atũre kuo no youth rĩ nĩ kũhĩtũkĩra no thĩna ũkagira rĩrĩ ndĩritũ wanasiasa nĩ moĩ atiriri mwaka ũyũ gĩthurano-inĩ gĩkĩ rĩ mekũhenia atuta 2022 ti atuta magakorwo me youth nĩ angĩ nyingĩ magakorwo marĩ thutha wao koguo nĩ kĩonaga hĩndĩ ciothe rĩ nĩ raithi mũno kũhenia youth tondũ because it is not a permanent situation tarĩu ithuĩ 2002 moheniria nĩ twarũgamĩrĩire nĩ ithuĩ youth ũngĩrora arĩa marũgamĩrĩire arĩa twarũgamĩrĩire campaign ya Kibaki 2002 ithuothe twarĩ anake na mũcemanio wa mbere twekire Bomas zirikanaga na ũrĩa wokire nĩ prime minister kaida-inĩ nĩ presidential candidate kaida-inĩ gaka oka tukĩmũria atĩrĩrĩ nĩ twakĩruta wĩra tukĩguana atĩa atwĩrire atĩrĩrĩ ona ore there was a time in the history of this country that they made a sacrifice na nĩngenda kuongerera point ĩmwe ayuthia bũrũri ũyũ tũngiuga na Gĩthũngũ they are the authors of their problems nĩo andĩki a mathĩna mao nĩo methondekagĩra nĩ ũndũ wa rĩrĩ tarĩu rĩ tuga mathĩna ma youth in the entire country nĩ mahanaine no youth rĩ constituency ĩno ndĩkoragwo ĩnũmĩrĩru atĩ magakorwo mena mĩrũgamo yao makauga atĩrĩrĩ tũrenda mwana siasa ũhana ũũ turenda mwana siasa ũrĩa ũgũtwĩkĩra maũndũ mahana ABCD matikoragwo mena ũrũmĩrĩru ũcio matiko constituency solid na hena ũthuthuria wekirwo nĩ Aga Khan University mũthenya ũngĩ ũrĩa ũraugire ayuthi tarĩu marathurana rita rĩa mbere maita maingĩ o me concentrated na maũndũ ta ma betting merenda gũikara internet maita maingĩ mũno yani they are so much concerned with lifestyle issues makĩũria atĩrĩrĩ mwana siasa angĩũka umwe akuhe mbeca ũmũthure na ũngĩ age gũkũhe mbeca ũgũthura ayuthi arĩa angĩ maugire atĩ niĩ ndirĩ na thĩna ũyũ ũrahe mbeca ũyũ ũrahaka no ndĩmũthure angĩ makĩũria atĩrĩrĩ we ũgũthura mũndũ rĩ wĩna ũkabira nĩ harĩ na good percentage makauga atĩrĩrĩ gũthura mũndũ nĩ ũndũ wa kabira yake kaugo ayuthi rĩ nĩ maikĩte atĩ nĩ madividetwo mũno koguo ona gĩthurano gĩkĩ kĩroka rĩ no mahe gũthurana based on issues mathurane kũringana na tarĩngĩ ũkabira wa mũndũ to matirĩ na problem na ũkabira mathurane tarĩngĩ nĩ ũndũ wa tribalism tondu aingĩ ao matirĩ na thĩna wa tribalism tarĩu ona ũngĩthiĩ social media thaa ici rĩ nĩ marahũthĩrwo nĩ politicians gwĩka atĩ gũtwarithia hate messages nĩ ayuthi nĩo marahũthĩrwo social media nĩo propaganda social media nĩo marahũthĩrwo makauga kabira fulani ti njega koguo ayuthi rĩ constituency ĩno ya ayuthi rĩ onayo ĩna gathĩna koguo nao nĩ magĩrĩirwo maikare thĩ moria atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩhũthĩrwo nĩ politicians mĩaka ĩno mĩingĩ ũũ rĩ nĩ atĩa tũngĩka gĩthurano gĩkĩ nĩgetha ona ithuĩ mũgambo witũ wĩiguĩke na nĩgetha tũnyite itemi na nĩgetha mĩaka ĩno
ĩngĩ ĩtano ĩgoka rĩ tũkorwo tũkĩiguĩka na maũndũ maitũ rĩ masolve our problems ikorwo cigĩsolve nĩ wanasiasa Johana nĩ numagerera siasa cia South Africa hanini ungora kiama ta ANC uria kiambatire na hena mwanake ndurageria muno etagwo Julius Malema Julius Malema itondo niguo tukirie Johana na muthuri ti wa mere ati maita maingi youth toguo tuterirwo ni ati no nginya wirutire no kuhonoka ta Sakaja akihonokera no tiyo niguo na aria anini meguthurwo mathuro no twaitumi ciga no niguo ni hari na list imwe ndironagia ya constituency wodana kamuno mundu ataka nginya muiretu wa wira kareka nginya ki niguo andu ake nominations kona ukona riwe niyo atie the nese ndiyo ingetwoki niguo ugakora riria youth yo ni ndina mweke nino ake make ANC magitongore ni Julius Malema athondekire kiama getagwo Economic Freedom Fighters kembe ujire niguo na tarugo wa turathie mweri 8 ahotire kuingiria abunge 22 ena kiama gake kembe ujire niguo Beujire aiko twerwo ati mena kindu milioni 4 ndikora nyedo acio komena candidate wao niguo no maingirie either okay na ma influence mawatho makumatungata mathithino wa Senate ona nginya ukoretwe na nginya governor mo youth no maita maingi ati youth wa mbere kiuga nio mara otha mathina mao ona we ne magakora ati uingi wao ne bogo nyingi itare thani tugwikate na nyumu na njira cenyu cia kwaria fourth industrial revolution uigate ne mukwanania na mitambo ni mugwika mauta macio aikorwo we urathondeka 150 na gathimo gaku ri mugacokanĩria mbeca icio tohoro wa Obama mukagĩa na candidate wanyu kana ni mukwirwo ka ikorwo iri kiambiriria kiega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Johana Mwere ngiuga ni atiriri wa mbere ayuthi ni ingi na ni rutwe na percentage nene na he kindu gitagwo power of many kana hinya wa andu ingi kamuingi koyaga ndiri no riu kamuingi gaka gatanyitanite ri ni problem hatiri undu mungihota gwika wa mbere ayuthi ti empowered ayuthi amarahuthirwo ni wana siasa ri ni andu matari na mawira no wewe empowered niguo kinyambe gukinya hau ayuthi ani andu matari na mawira mundu uri ngiakinyire form 4 ndathire kothio na emwe kugu mundu we haria kambe stage ikarite hau ri mwana siasa oke uge ni araheana igana haria ri na nigetha muthi mwike undu fulani ri gutiri muyuthi uteguthia hau to ndai na bia ndauma na bia icio na ndai no ndu areka no tari wa yuthi mangiria rise mauge ni ndi muyuthi ni ngwitwa empowered tau thirikari mekite wega muno ya Jubilee to niyo ya jina ya gifakikire TVET institutions polytechnic kuria muyuthi angethi alani skills basic na umakanika na maundu ta mau tau ndauma form 4 to ndikaire miaka iri Jonata University ndajoinire poly ya gwitu Juja farm yathia ni andu 80 hindi yo ona andu ingi maugaga monaga ta ndegeire thukuru primary to ndari mugeni ku monaga ringi na hindi ni thikiti form 4 na ngagea grade nene ya guthi university no ngiamba guthi kugwika ki ngifundithio makanika wa gari no riwa yuthi ingi monaga guthi handu ta hau ni waste of time guthi kugia gakothi kanini tu uguo kana gutuma nguo akona hau ndangika atia ndangithie akona kaundu kau tingi gethi muno no ndu ucio aria twathiete nao hindi o tohe anake twathiaga nao toikaraga nao makijoini tondu twai nao mwana ke itago aderito ako gwitu riu thaici makomeka minene muno niyo mekiraga electrical installations na mathomeire political polio thitima riu mwana ke tocio matangia thomire matingira andu empowered riu na muheshimi wa ngiuka to nigu magitagwo auge he handra he na bia muthi mwike undu fulani ucio mwana ke ndangikatia ndangika tondu e busy riu ayuthi ingi wa mbere to betu wikire empowerment twethe makothi ta yuthi tugerie muno tondu thirikari ni heanite platform no ithu tutireka atia tutirame use tondu ro ona ingithie nyaji kuga atiri wa yuthi ni tukei hamwe tugeri kunyitana na yuthi agutire mundu wina kothi gutire mundu wina bia no huthire riu no ga politician uri okire na bia already angiuka nigetha ameke atia amanyite amahuthire
no wa youth maikome right minded mundu akwena gakothi ni araona ciringi ciake na wajikia makeu ona ingithie nyajikia makeu ayuthi acio ni meuka masapo no rume ugisupport naki Derito no mugi kwa igaga ugikaigwa mugi kwa akuria Derito no tiati arakuria nigetha describe uri uthomete akoragwo akiuria tondu ringi nduri na kiene ugu riria ukuna mwanake ni arugama aria mena indo majagia kuria tiriri etuto cio no tuto cio no wao ndungikaigwa ninge ni uria no wao ni kuonania kuma background yaku nduri na kiene koguo no nikire tugaga na githungu atiriri you don't have a physical address gutiri kindu uge kiria nakio iyo athocietwo nakio wakeriri umenye no maigire atiriri ndungehithia mburi no merete ona ndungehithia mburi kundu gutari mburi koguo ni mekwamba gukorwo ugu at face value maige atiriri ru uyu uri oyuthi acio ona ti ayuthi tondu kwambite gwitikio atiriri nigetha ungigathurwo na nigetha utongorie mugikuyu ni aroraga mundu na ritho ringi ndaiga na kurora mundu na ritho riria Jesu aroraga nario akaka mundu kanini aroraga mundu kuringana na miaka yaku no ndirenda kuga atiriri maundu ni maracenjia na utuka kigo kiu kuga maundu ni maracenjia thiku ici ni rahuthirwo uria hatagirire maundu ni maracenjia ungirora kahinda-ini gaka urore ambunge aria mathuritwo mari anake kaundu kau ni karathi gakigarurura na ndikwenda gutuika ta mugo wa kibiro njugi atiriri he hindi hagakinya mundu akaingiraga bunge kana kuingira senate kana kuingira bunge-ini cia county agakora 70 to 90% ni andu ethi na kiria nake mali gukorwo makiyuria tha ici ri ni ndirikana he kindu twekaga twi university twamitaga statistics na he kindu twigaga deviation from the mean twamitaga standard deviation kiria twagirwo ko tugikatha ici ri ni tuoe abunge othe tukimakaga na miaka yao o mundu na miaka yake tucoke twethe mean tuyurie tiriri mean ya bunge aria othe me bunge ri ya miaka yao ri ni 70 kana ni 80 na tucoke turore atiriri ira deviate from the mean na kuraya kuigana atia tondu average yagirwo korwo 35 tondu niguo katiba yugite atiriri muyuthire ni mundu below 35 koguo tungiona mean ya bunge othe mataritwo magoka cirite then no nginya tuyuria atiriri twikuraya muno no tuge na tucoke turore cabinet ya bururi uyu onayo tumioe othe miaka ya cabinet ministers tumicokaniririe othe hamwe tucoke twethe mean tuyurie atiriri cabinet yothe ya president Uhuru ri othe tutare tuyurie nginya president Uhuru ena miaka igana Ruto ena miaka igana Balala ena miaka tucokaniririe ciothe tucoke tu divide tuyurie atiriri angikorwo miaka ya othe tone jono kimoyo ni no koyana fobe ni kitu kikiana generali toto mo tuyurie atiriri andu a maikarite thiri policies iria maroka nacio ri ni policies marorete miaka ingi 40 tondu ni maramenya ni megukorwo kuo kana ni policy iria matararora uria muthungu aigaga you don't look far beyond your nose nyongere ujuge atiriri ungimaka muno tariu ri in 2013 ne research yekirwo ni Center for Multi-Party Democracy makiuga atiriri tariu huthire ODM na TNA ODM ri membership yayo nene ri up to 61% mare youth TNA ugiamirorire ri up to 50% mare youth membership yayo riu tungitua kuga ri ciama ici ni cia youth no ri gugakorwo matire maremenya mugambo wao nduraiguika riu membership riu in terms of official leadership TNA no na youth ya 50% official leadership ri TNA ne yagereti yari na 50% no ugiathire ODM ri leadership ya ndo mari below 35 in official positions kiama iniri mari 18%
koguo tukauga atiriri yuthi ni mezinvolvaga na siasa no kai me siasa ine isire makaga gukorwo na consciousness iyo ya kumenya atiriri turi aingi na haha tungenda kudominate ri no to dominate magakorwo makirireire kuria thutha-ini magakorwo no kwirwo marerwo magakorwo no guthie kuria campaign ni kugereria kuyuka no matirenda kunyita itemi ria policy making yuthi ndiritu mahuana ungikona muruthi ukoragwo uri umwe na ni utengeraga bogo ona akwi bogo magana meri no bogo ici ri citiota gwiciria ciothe atiriri ciothe cingigarurukira muruthi uyu umwe na riga wona ciagarurukira muruthi ukona muruthi ni orora ona ni oragagwo no ni ciaga gukona riciria riu koguo yuthi ri oguo turi aingi ri yuthi mari ni riu tondu ni ngikirite hau wi no ni uritana hindi ya kanu ndakirio muyuthi hindi ya kanu kwarora gwatiriri no munini gukira moi mundu wothe wari munini gukira moi koguo hindi ya kanu ingiakorwo ndiri o muyuthi koguo yuthi ni magirwo kuyuria atiriri ingo ya kanu uria we munyinyi gukira moi we muyu ya kanu mundu wothe wakoragwo munini ndirikanaga ciamani wa yuthi ya kanu gwito ari na miaka 61 koguo pata ni ungiakorwo we munini gukira moi kana maiko ndika karonia kuhota hena nyimbo ile iratomerwo ni political formation officially ore mwena riu toyo uhuru tano tena na na unge mwena ucio no mwena wa Jubilee mwena unge naguo wa NASA ni TPM koro ahota gututhakira nyimbo ici ona kuona ogacibao kamwe ri wone itemi ria youth wa mbere ratumirwo kuina kuina nio MC nio marekera makuo na kuga ni nguo cia ciama na nio maraina ndumo ucio niguo wira uria mahetwo na karo angihota gutuona tondu njuto ni agutwetha tucio ni nyimbo ikiri kuori wone rwa mwena wa NASA na wone mwena wa ucoke atwethera kuria kurahurwo ndumo mabangaga wone ucio niguo wira uria mabangaga uria mematuraga kumana igiri maikarathi ni uria mekugaya thirikari no magithi kurikiriria mucemanio ta yudire kura yuthi ni mubangite security ya muthenya ucio yuthi ni mubangite ni ari kumakaina yuthi ni mubangite no gatuika MC no aya already ni magayana no kaheo tenda muthenya ucio ya kurehe rwimbo no kaheo ya transport no gugikinyirira muthia ni yuthi ni mubangite security ni mubangite na maundu maya mekikaga to siasa ide ndiritu nginya kanitha-ini okay tiriri tutigetie thikũ 12 mathaa 19 na ndagĩka cigũtara nginya tuthie haria no ririkane thikũ 3 cia mũico gũtirĩ campaign igekwo koguo gũtoroiga nĩ thikũ 9 nĩ thikũ 9 cia campaign thikũ 9 cia campaign nicio citigarĩte na tũgĩthiaga ũguo nĩ tũrenda kũria mũno yuthi gitumia yangi hatire yuthi kuratuika amwe ni undecided age matire marona muno bata wa gukanokira kwe ngurauga ingithii hau no tandimukegu ngithi gwikia kureo na ndiramenya uria kurathi ara geta maro igatiriri ni jarera-ini muthenya mugini ni hieni riwa acio undecided tutindania hau na mathire wira imane acio undecided ndirituri nire magathi korora ritwa riria riega na mbica iria ina mundu muthaka nigo acio undecided muslim makinya haria marora ritwa riaku ni riega na ni rira sound muyuthi na nikio urona riu nginya politician ungorora mbica iria cirarutwo posters-ini ni mbica muno cia gutarget andu ethi ona ni urona iritu amwe aria mararugama mbica iria marahura no kiuria kimwe twagĩrĩirwo kuria ni atiriri niki gitumite ayuthi amwe makorwo me disengaged matirenda gukorwo me siasa-ini ni tondu wa riri ayuthi aya he kindu ma expectaga taringi thirikari mekire no ni undu ndia mekire they are disappointed makona the only option ni riri ni twehere handu hau ni twehe umenye he philosopher wa igiri atiriri mundu wothe waga kuparticipate githurano-ini ayaga akoragwo akihe kamweke gutongorio ni kirimu koguo ndagika ya mwico yuthi acio maretu ati ni oge muno ni ega muno ni atheru muno matingiara raini
kiria magapa nation nakio ni gutongorio ni irimu atiriri no tiganu kiri uri reke itwikie mihumu na tuikagia mihumu twabe turore maoni twina clear kauga kimuri na tuko locked kama kawa ni Mike and Derito geitheria ageria cio na juge ma ando meketia magirire mavudithio uhoro wa kuhura kura tondu mundu athiaga hau akagea guoya muno tondu wa kurigwo guthiaga atia so ando mavudithio lakini ona nogo za kaliaro good morning Mike and Derito no nyende kuigwa first time voters no guona IBC ne fatie kufundiria andu acio aikia wa kura na matiga tuge ate ne digital ate ne makamenya kodo ko ukoragwo ginya na tension muno nogo ne materio Materio. Kalajange, thank you very much. Kauga, hello, Mike and Derito. I think first-time voters are mostly digital people. It will not be hard to them. Shida will be kwa Makonde tribe, and this new tribe, our Hindi, they just know the president, nobody else. But when somebody is voting the first time, anasikia garaha ndani ya roho. Ne kumakuri agedhura ya Kagame, very much tuned. Peter Silva. Magic tune from Pipeline Ebakasi. I advise my fellow youths to check out on the scorecards before deciding. If the aspirants have never been in public office, then ni nini hiyo anafanya na ya kunisaidia, and it should be a long term. Unisigetho goria kauga nie igihoya IEBC yabe ithomithie new voters tondu matharuko macio ni makajaga andu muno mundu utoi no ahingicanirwo tondu ona mahinda ma nomination andu aige ni masukanirwo muno. MCM morning Derish Mike and Derish hatwa nitwaiguaga na munene wa first voters ni kwa gwikia kura na oigerereki tondu omendaga okugate kura yakwa Denora na igwa riu kuma Deri toro we Derish ta imagine Derish okay todia na mbere binda kibania kauga ni wega guthomithia andu uhoro ucio wa gwikia kura ni tondu ni kuri matari ma menya ginya omothe gwikia kura Dora Reborn twe hamwe muno first time voters matire undu makoragwo maregete moyo guthigi Kushkusha kauga moni Mike na jaba ya wira Ngong Kiseria ngotire mitabo missing Kimore is like missing a train na mundu wothe hari ori urauga darona niguonete andu igana na makiuga mitabo ithi hanini muno turakwira refresh search rege ni kuma na kaitilafu kanini no ni gathondekwo utukauga refresh hari ori na ikoro he mundu we mwire a refresh decoder yake na a search rege ni okomio na Florence Kimani hai Kimure Ruai tuko tune say hi to George Getogo Florence ni ako gaidi mo saigo na gaidi na Florence na ratuka madha dongo kwa kia wairera pamoja sana reke ado madhome view Simon wa Heritage hai Kimure tuko tuned kujuja nege muno ona Twitter ni drona kiria muno Johnny Marsh akauga beũ njĩthĩ ingenyitana na irogamie mutongoria wao wa kuhingia mabata mao tondu all the no million kenda aria meandikithitie ages 18 to 35 he mundu gaha okugete he mundu okugete kana signet no kana mundu gwetwo negomesalia he mundu okuragia neki kiratumire Sinovit yale kuga Kimuri ni kio number 1 show thini wa bururi marogire niki ndo matina gitori matire mararuta ni tabarira ya Kimuri session ya Inoro TV muthenya umuthe turariria undu wigie beũ njĩthĩ na ithurano tukorania atiriri beũ njĩthĩ meta yari ni maramenya uria marenda gwika na tugikinya hau ri ni turakorwo tukiurania atiriri ni maundu mariku wagirwo ni gukorwo ugika muthenya ucio wa ithurano na no tukorwo tukirora maundu mugwanja maria wagirwo ni gwika na maria utagirwo ni gwika niguo muthenya ucio wa ithurano ukagacira no tugukorwo tukiurania atiriri rita riri ni turona beũ njĩthĩ aingi nginya ini merutĩire muno utuika ati ni marenda guthurwo hihi
inyuĩ nĩ mũkũmathura tũikĩrie mũndũ nĩtũgũcoka gũtirĩ mũndũ tũrarũgama nĩtũgũcoka kahinda gatarĩ kũnene